Nĩndakũgeithia wĩ mwega? Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra naniĩ mũthenya ũngĩ Ngai atuĩkĩte wa gũtũrathima naguo. Ha marĩtwa njĩtagwo Maggie na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, tũrathiĩ na mbere na kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai tũkĩmenyaga, tũgĩbundithagia Bibilia. Na before twambĩrĩirie Thama 35 no ngwĩhoe tu na gĩtĩo wĩtĩkĩre twambe tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũhana tawe. Mawĩko maku baba nĩ makũgegania Ngai. Kuona atĩ mwathani nĩ warutire ciana cia Isiraeli kũndũ manyitĩtwo mwathani na ũgĩtuĩka tu wa gũtũma maume bũrũri ũcio na ũkĩmakinyia bũrũri wa ũkĩ na iria. Ngai ona ithuĩ twĩ ciana ciaku mwathani, he maũndũ marĩa maratũgia na maratũhinyĩrĩria Ngai, twĩna mwĩhoko nĩ ũgũtũruta ho na ũtuĩke wa gũtũma tũhotane baba. Ngai na watũririkana ngumo na ũgoci igũcokerere. Niĩ na mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, ndahoya favor yaku ĩtuĩke ya gũtũikũrũkĩra baba nĩgetha twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire mbere ya ũthiũ waku, nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani, igua tu ihoya ritũ, amu tũrĩ andũ ehia biũ makĩria, no igũrũ rĩa maũndũ mothe, tũtherie na thakame ya Jesu Kristo, ũthambie mehia maitũ nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũhana tawe. Baba ngĩthoma kiugo gĩkĩ gĩaku, he ciugo cia kwarĩria ciana ciaku. Na arĩa mwathani mangĩkorwo magĩgũbatara thĩinĩ wa magĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ na maragũbatara thĩinĩ wa ũndũ ũmwe kana ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai, baba cemania na ibataro rĩao. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Twĩ Thama 35 na nĩ mawatho ma thabatũ na nĩ Musa, nĩ Musa arera ciana cia Isiraeli ũrĩa Jehova amwĩrĩte. Na rekei tũthome tũigue. Musa nĩ onganirie mũingĩ wothe wa andũ a Isiraeli akĩmera atĩrĩrĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa Jehova amwathĩte mwĩkage. Koguo Musa arakinyia ndũmĩrĩri ya Ngai kũringana na ũrĩa Ngai amwathĩte ekage. Amwathĩte mwĩkage inyuĩ. Wĩra nĩ ũrutagwo mĩthenya ĩtandatũ, no mũthenya wa mũgwanja-rĩ, ũrĩkoragwo arĩ mũthenya wanyu wa mũthenya wanyu mũtheru, thabatũ ya Jehova ya kũhurũka. Ũrĩa ũkaaruta wĩra mũthenya ũcio no nginya oragwo. Mũtigakagie mwaki, mũtigakagie mwaki mũthenya ũcio wa thabatũ kũrĩa guothe mũrĩtũũraga. Hĩndĩ merirwo matigakagie mwaki kũrĩa guothe marĩtũũraga. Indo cia gwaka hema ya gĩtũngano. Musa akĩra mũingĩ wothe wa andũ a Isiraeli atĩrĩ, Ũũ nĩguo Jehova aathanĩte, 'Rutĩrai Jehova maruta kuuma indo-inĩ iria mũrĩ nacio. Mũndũ ũrĩa wothe ũkũigua akĩenda, nĩarehere Jehova iruta rĩa thahabu na rĩa betha na rĩa gĩcango. Na rĩa ndigi cia rangi wa bururu, na cia rangi wa ndathi, na cia rangi mũtune ta gakarakũ, o ta gatani ĩrĩa njega, na guoya wa mbũri, njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ mũtune igatunĩha, na njũa cia pombo, na mbaũ cia mũgaa. Na maguta ma mũtamaiyũ ma gwakia tawa, na mahuti manungi wega ma gwĩkĩrũo maguta-inĩ ma gũitanĩrĩrio, na ma ũbumba ũrĩa mũnungi wega, na tũhiga twa onigithi, na tũhiga tũngĩ twa goro twa gũtũmĩrũo twa gũtumĩrĩrũo nguo ya ebodi na gakuo ga gĩthũri. Arĩa othe marĩ na ũũgĩ wa ũbundi gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ moke mathondeke indo indo ciothe iria Jehova aathanĩte, nacio nĩ, hema-inĩ ĩrĩa nyamũre na hema yayo o na kĩndũ gĩa kũmĩhumbĩra, na ngathĩka cia kũnyita na mbaũ ciakĩo, Mĩgamba yakĩo, na itugĩ na itina ciayo, na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, hamwe na mĩtĩ yayo, na gĩtĩ gĩa tha, hamwe na gĩtambaya gĩa gũcuurio kĩrĩa gĩa kũhakania, metha na mĩtĩ yayo, na indo ciayo ciothe, hamwe na mĩgate ya kũigwo mbere ya Jehova, na mũtĩ wa kũigĩrĩrũo matawa ma kũririkana ma kũmũrĩka, hamwe na indo ciaguo, na matawa hamwe na maguta ma kũmaakia. Na kĩgongona kĩa na kĩgongona kĩa ũbumba na mĩtĩ yakĩo, na maguta ma gũitanĩrĩrio, na ũbumba mũnungi wega, na gĩtambaya gĩa gũcuurio mũrango-inĩ wa itoonyero rĩa hema ĩyo nyamũre, na kĩgongona kĩa iruta rĩa njino hamwe na gĩtara gĩakĩo gĩa gĩcango, na mĩtĩ yakĩo na indo ciakĩo ciothe, na kĩraĩ gĩa gĩcango gĩa na kĩgũrũ gĩakĩo, na itambaya cia gũcuurio cia itoonyero rĩa nja hamwe na itugĩ na itina ciacio, na gĩtambaya gĩa gũcuurio gĩa itoonyero rĩa kuuma nja ya hema, na higi cia hema ĩrĩa nyamũre, na cia nja yayo, na mĩkanda yayo, na nguo ndume cia kũhumbagwo mũndũ agĩtungata arĩ handũ-harĩa-haamũre, nacio nguo iria nyamũre cia Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai o na cia ariũ ake arĩa megũtungata marĩ athĩnjĩri-Ngai. Naguo mũingĩ wothe wa andũ a Isiraeli ũkĩehera harĩ Musa, na mũndũ o wothe ũrĩa weyendeire na ngoro yake yahĩahĩaga nĩokire na akĩrehera Jehova kĩndũ gĩa kũmũrutĩra nĩ ũndũ wa wĩra wa Hema-ya-Gũtũnganwo na mawĩra mayo mothe, o na nĩ ũndũ wa nguo ĩrĩa nyamũre. Arĩa maiguĩte metĩkĩra ũhoro ũcio, arũme na andũ-a-nja o mũndũ ũmwe nĩmookire na makĩrehe mathaga ma thahabu ma mĩthemba yothe, namo nĩ mbini ng'emie cia gwĩkĩrwo nguo-inĩ, na icũhĩ cia matũ, na icũhĩ cia ciara, na mathaga mangĩ. Amen. Amen. Na mathaga mangĩ. Othe nĩmarehire thahabu yao ĩtuĩke iruta rĩa gũthũngũthio harĩ Jehova. Ũrĩa wothe warĩ na ndigi cia rangi wa bururu, kana cia rangi wa ndathi, kana cia rangi mũtune ta gakarakũ, kana gatani ĩrĩa njega, kana guoya wa mbũri, kana njaũ cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ mũtune igatunĩha kana igatunĩha, kana njũa cia pomboo, nĩacirehire. Andũ arĩa maarehire iruta rĩa betha kana rĩa gĩcango Andũ arĩa maarehire iruta rĩa betha kana rĩa gĩcango maarĩrehire rĩrĩ iruta harĩ Jehova, na ũrĩa wothe warĩ na mbaũ cia mũgaa nĩ ũndũ wa wĩra ũcio nĩacirehire. Mũndũ-wa-nja o wothe warĩ mũũgĩ wĩra-inĩ wa kuogotha ndigi na moko make akĩrehe kĩrĩa ogothete, ndigi cia rangi wa bururu, kana cia rangi wa ndathi, kana cia rangi mũtune ta gakarakũ, kana gatani ĩrĩa njega. Nao andũ-a-nja othe arĩa meyendeire na nĩ maarĩ na ũũgĩ ũcio nĩmogothire ndigi cia guoya wa mbũri. Atongoria maarehire tũhiga twa onigithi na tũhiga tũngĩ twa goro tũtumĩrwo nguo-inĩ ya ebodi na gakuo ga gĩthũri. Nĩmacookire makĩrehe mahuti manungi wega na maguta ma mũtamaiyũ ma gũakia tawa, na maguta ma gũitanĩrĩrio, o na maguta ma gũthondeka ũbumba ũrĩa mũnungi wega. Andũ a Isiraeli othe, arũme na andũ-a-nja arĩa meyendeire nĩmareheire Jehova maruta ma kwĩyendera nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa Jehova aamaathĩte na kanua ka Musa marute. Ningĩ Musa akĩĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, Onei, Jehova nĩathuurĩte Bezaleli mũrũ wa Uri, ũrĩa mũriũ wa Huri, na wa mũhĩrĩga wa Juda, na nĩamũiyũrĩtie na Roho wa Ngai, koguo to ũũgĩ tu, Ngai amũihũririe na Roho wa Ngai, na ũũgĩ, na ũhoti, na ũmenyo wa mawĩra mothe ma ũbundi, nĩgeetha athugunde mĩcoro ya ũũgĩ ya indo-inĩ cia thahabu, na betha, na gĩcango, na gwacũhia tũhiga twa goro twa gũthecererio indo-inĩ, na kũruta wĩra wa gũkaya mbaũ, na kũruta mawĩra ma mĩcoro ma mĩthemba yothe ya ũbundi. Na erĩ we marĩ na Na erĩ we marĩ na Oholiabu mũrũ wa Ahisamaku wa mũhĩrĩga wa Dani nĩamaheete ũhoti wa kũruta andũ arĩa angĩ, nĩamaiyũrĩtie na ũũgĩ wa kũruta mawĩra mothe marĩa marĩ ma bundi, na acori na agemia, na ndigi cia rangi wa bururu, na cia rangi wa ndathi, na cia rangi mũtune ta gakarakũ, na gatani ĩrĩa njega, o na atumi othe marĩ mabundi mogĩ na acori ogĩ. Amen, amen, amen. Kiugo kĩu nĩ kĩangenia harĩ niĩ nĩ ndona atĩ Ngai, mũndũ wothe ũrutaga wĩra wa moko, Ngai nĩ amũheaga favor na ũgĩ na ũhoti wa kũruta wĩra ũcio. Atĩ na nĩkĩo ũkoraga andũ arĩa mararuta wĩra wa moko mao, either nĩ gũtuma, nĩ kuoha njuĩrĩ, nĩ gũthondeka kĩndũ, andũ acio ũngĩruta ũndũ ũcio na ngoro yaku yothe, na ũkorwo ũndũ ũcio Ngai nĩguo akũrathimĩire, ũndũ ũcio nĩ ũũrutaga wega mũno makĩria na ũgakenia andũ aingĩ. Nĩ gũkorwo ũraũruta kuma ngoro-inĩ yaku na nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Hau nĩho tũgũkinyia thaa itũ 35. Ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ gũthikĩrĩria nginya mũico, nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Bye bye.